Habari yako? Wĩ mwega? Nĩ ndakũgeithia, amũkĩra ngeithi harĩa hothe ũrĩ. Ndĩ mũkenu mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra nawe mũthenya ũngĩ, na ngacokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo nĩ ahete andũ a gũthikĩrĩria kiugo gĩake. Harĩa hothe ũrĩ, amũkĩra ngeithi. Na no tũrathiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai, no tũrathiĩ na mbere tũkĩbundithagia Bibilia, na harĩ andũ arĩa ageni matanjũĩ njĩtagwo Maggie na ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Ngai mũno makĩria, na ndĩ mwana wake. Na ndirĩ na title, ndirĩ na title icio ciheagwo andũ a thĩ. Nĩũĩ mũndũ agĩthoma kiugo kĩa Ngai, mũndũ etagwo marĩtwa, bishop, reverend, pastor, aca, niĩ ndĩ mwana wa Ngai na no kiugo kĩa Ngai tu tũrebundithia, o kũmenya tu Ngai nĩgetha tũtuĩke a gũikara kũringana na wendi wa Ngai. Na nĩ ngwenda ngũtige na kiugo, kiugo gĩkoragwo ibuku rĩa Koheletho, Koheletho, Koheletho 1 verse 8, Koheletho 1 twambĩrĩrie 8, ĩrauga atĩrĩrĩ, "Maũndũ mothe marehanagĩra mĩnoga ĩrĩa ĩtangĩgweteka. Maũndũ mothe marehanagĩra mĩnoga ĩrĩa ĩtangĩgweteka. Riitho rĩtirĩ hĩndĩ rĩiganagia kuona, ĩĩ, ona kana gũtũ gũkaigania kũigua. Gũtũ gũtirĩ kwaigania kũigua na maitho matirĩ maigania kuona. Maũndũ marĩa manakorwo kuo nomo macokaga gũkorwo kuo rĩngĩ." Koguo gũtirĩ ũndũ mũgeni, koguo gũtirĩ ũndũ mũgeni mũhuro wa riũa. Atĩ ũngĩona ũndũ ũkũmakie, ũndũ ũcio wanakorwo kuo. Naguo ũndũ ũrĩa wanekwo noguo ũcokaga gũgekwo rĩngĩ. Koguo maũndũ nĩ gwĩcokera mecokagĩra. Gũtirĩ ũndũ ũtarĩ woneka gũkũ thĩ kwaraga riũa. Ngũrũrĩra hau. Gũtirĩ ũndũ ũtarĩ woneka gũkũ thĩ kwaraga riũa. Koguo gũtirĩ ũndũ mũgeni. Na reke tũhoe. Mungu uishie mahali pa juu mbinguni, tuna wingi wa shukrani kwa siku ya leo, kwa kuwa umetuongoza, umetuonekania na hakuna mwingine kama wewe. Mungu wangu, naomba ukaweze kukumbuka kila mmoja wetu anayesikiliza hili neno lako. Mungu wangu, ukaweze kutusaidia tukaweze kukuelewa jinsi upendavyo. Kumbuka watoto wako wako na mahitaji tofauti tofauti, ukaweze kuyatimiza kadri na mapenzi yako. Mungu wangu, sisi ni wana wako, watenda dhambi wakuu. Mungu wangu, tunajipeana mikononi mwako tukiwa na imani ya kwamba utatuongoza, utatusamehe na utakuwa pamoja nasi. Hii dunia iko na majaribu mingi sana. Mungu wangu, naomba mkono wako uwe juu yetu ili tukaweze kuyashinda yale yote mwovu shetani anayotuletea. Mungu wangu, yasikie maombi yetu, kwa kuwa ni wewe tu tunayemtumainia, na ni katika jina lako takatifu tumeomba na kuamini. Amen and amen and amen. Reke tũhoe ibuku, reke tũthome ibuku rĩa Thama, rĩu twĩ Thama 10. Reke tũigue kiugo kĩa Ngai. Ngai araherithia andũ aya Misiri. Ũkururĩre twĩ bũrũri wa Misiri na ciana ici nĩ cia Isiraeli, na rĩtwa Isiraeli rĩaumire he son Jacob. Magiana na mũraika rĩ, akĩmũcenjeria rĩtwa, akĩmwĩra ũrĩtagwo Isiraeli. Na nĩ tũrona Isiraeli after oka bũrũri wa Misiri rĩ, arehwo Misiri nĩ son yake rĩ, maũndũ maya mothe rĩ, ma ciana ici kũrutagĩra Firaũni wĩra rĩ, wambĩrĩirie rĩrĩa kwagĩire na ng'aragu, rĩrĩa Firaũni arotire ng'ombe 7 noru na ng'ombe 7 hĩnju, na ng'ombe 7 hĩnju ikĩmeria ng'ombe 7 noru. Hau nĩho kwagĩire na ng'aragu na nĩkĩo bamĩrĩ ĩno yekorire nĩ yaingĩra thĩiniĩ wa Misiri. Ningĩ Jehova akĩra Musa atĩrĩ, "Thiĩ kũrĩ Firaũni, nĩgũkorwo nĩnyũmĩtie ngoro yake na ngoro cia anene ake, nĩgeetha ninge ciama ici ciakwa gatagatĩ-inĩ kao, nĩguo mũkeeraga ciana cianyu na ciana ciacio ũrĩa ndokĩrĩire andũ a Misiri, na ũrĩa ndaringire ciama ciakwa gatagatĩ-inĩ kao, nĩguo mũmenye atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova." Amen. Amen. Koguo Ngai, koguo maragerera maũndũ maya mothe na gĩtũmi. Ngai aramera nĩgetha mũmenye niĩ nĩ niĩ ũ. Nĩkĩo mũragerera maya mũragerera. No rĩu arakĩaria na Musa. Nĩ ũndũ ũcio Musa na Harũni magĩthiĩ kũrĩ Firaũni makĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Jehova Ngai wa Ahibirania ekuuga ũũ: Ũgũikara nginya rĩ ũregete kũnjĩnyihĩria? Rekereria andũ akwa mathiĩ, nĩgeetha makandungatĩre. Warega kũmarekereria-rĩ, rũciũ nĩngarehithĩria ngigĩ bũrũri-inĩ ũyũ wanyu. Ũkaiyũra thĩ ikaiyũra thĩ imĩhumbĩre yage kuonekana. Nĩikarĩa kĩrĩa gĩothe gĩtigĩtio nĩ mbura ya mbembe, o na ĩrĩe mĩtĩ yothe ĩrĩa ĩrakũra mĩgũnda-inĩ yanyu. Ikaiyũra nyũmba cianyu na cia anene aku, na cia andũ othe a Misiri, ũndũ maithe manyu kana maguka manyu matarĩ mona kuuma rĩrĩa maambĩrĩirie gũtũũra bũrũri ũyũ nginya rĩu. Nake Musa akĩgarũrũka akĩeherera Firaũni. Bũrũri ũyũ rĩ, nĩ marĩ ahoi Ngai ng'eni mũno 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 mũno. Koguo ona makĩgerera, hena andũ marenda, hena ũndũ Ngai arenda gwĩkĩra ngoro-inĩ cia andũ aya a Misiri, na Ngai no arenda kuonia ciana ici cia Isiraeli atĩ nĩ mũkameraga, mũkameraga atĩa? Ũrĩa Ngai arehithĩrĩirie mĩthiro bũrũri-inĩ wa Misiri nĩ ũndũ wanyu. Anene a Firaũni makĩmwĩra atĩrĩ, Nĩ nginya rĩ mũndũ ũyũ egũtũũra arĩ mũtego harĩ ithuĩ? Rekereria andũ aya mathiĩ, nĩgeetha makahooe Jehova Ngai wao. Ndũramenya atĩ bũrũri wa Misiri nĩwanangĩtwo? Musa na Harũni magĩcookio kũrĩ Firaũni, nake akĩmeera atĩrĩ, Thiĩ mũkahooe Jehova Ngai wanyu. No rĩrĩ, nĩ arĩkũ megũthiĩ? Musa akĩmacookeria atĩrĩ, Tũgũthiĩ na andũ aitũ arĩa ethĩ o na arĩa akũrũ, tũthiĩ na aanake na airĩtu aitũ, na tũthiĩ na ũhiũ witũ wothe, tondũ tũrathiĩ gũtungatĩra gũkũngũĩra Jehova na iruga inene. Firaũni akĩũria atĩrĩ, Hĩ! Kaĩ Jehova kaĩ, hĩ, kaĩ Jehova arogĩikara na inyuĩ ingĩmũrekereria mũthiĩ na atumia anyu na ciana cianyu-ĩ! Hatirĩ nganja mũrĩ na muoroto mũũru. Ndaigua nĩomia ngoro rĩngĩ biũ kwaca. Aca, thiĩ o na arũme oiki, mũthiĩ mũhoe Jehova, nĩ gũkorũo ũguo nĩguo mũkoretwo mũkĩenda. No Musa na Haruni makĩingatwo makĩehera mbere ya Firauni. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, Tambũrũkia guoko gwaku igũrũ rĩa bũrũri wa Misiri, nĩgetha ngigĩ ciũke ciyũre bũrũri ũyũ wothe, nacio irĩe kĩndũ gĩothe kĩrakũra mĩgũnda-inĩ, kĩrĩa gĩothe gĩtigĩtio nĩ mbura ya mbembe. Ũririkane bũrũri ũyũ nĩ ũrakorirwo waura mbura ya mbembe yoragaga nginya mũndũ, yoragaga nginya mbũri, yoragaga nginya kĩrĩa gĩothe kĩarĩ nja. Nĩ ũndũ ũcio Musa agĩtambũrũkia rũthanju rwake igũrũ rĩa bũrũri wa Misiri, nake Jehova agĩtũma rũhuho ruume irathĩro rũhurutane kũu bũrũri ũcio mũthenya wothe na ũtukũ wothe. Gũgĩkinya rũcinĩ, rũhuho rũu nĩ rwarehete ngigĩ. Niĩ gũthoma tu mĩthiro ĩno nĩ ĩratũma mũndũ etigĩre Ngai, like unaogopa tu. Nacio ngigĩ icio ikĩhithũkĩra bũrũri wa Misiri wothe na igĩikara kũndũ guothe bũrũri-inĩ nginya bũrũri-inĩ nyingĩ mũno. Mbere ĩyo gũtiagĩte mũthiro wa ngigĩ ta ũcio wa gũtiga ta ũcio gũtikagĩa ũngĩ ta ũcio. Ikĩhumbĩra thĩ yothe o nginya ikĩrĩa ikĩrĩa kĩrĩa gĩothe gĩatigĩtio nĩ mbura ya mbembe, kĩrĩa gĩothe gĩakũraga mĩgũnda-inĩ, o na matunda marĩa maarĩ mĩtĩ-inĩ. Gũtirĩ kĩndũ gũtirĩ kĩndũ gĩatigirie mũtĩ-inĩ kana mũmera bũrũri-inĩ wothe wa Misiri. Jesus. Rĩu nĩ imagine mabũrũri wothe ũrĩtwo kila kĩndũ. Ngigĩ icio ngũmbu ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wona ndono ciĩho nene mũno na he kũndũ irakoragwo, kwĩ hĩndĩ TV-inĩ tuonaga kũndũ kwĩna matono manene manene mombagĩrĩra mũtĩ. Rĩu ũngĩkorwo twĩ gũkũ nĩ tuonaga ũrĩa ĩrombĩrĩra mũtĩ cikarĩa na nĩ nyingĩ biũ rĩ, ta njĩra cia bũrũri ũyũ weciria ciahianaga atĩa? Nake Firaũni agĩĩta Musa na Harũni narua, akĩmeera atĩrĩ, Nĩnjĩhĩirie Jehova Ngai wanyu, o na inyuĩ nĩndĩmwĩhĩirie. Rĩu ndekerai mehia makwa o rĩngĩ na mũhooe Jehova Ngai wanyu anjehererie mũthiro ũyũ mũũru. Hĩndĩ ĩyo Musa akĩeherera Firaũni, agĩthiĩ kũhooya Jehova. Nake Jehova akĩgarũra rũhuho, Akĩrũtua rũhuho rũnene rwa kuuma ithũĩro, naruo rũkĩũmbũra ngigĩ icio rũgĩcitwara Iria-inĩ Itune. Gũtirĩ gakĩo o na kamwe gaatigarire bũrũri wa Misiri. No Jehova akĩũmia ngoro ya Firaũni, nake akĩrega. kũrekereria andũ a Isiraeli mathiĩ. Nĩ ndĩrakena ndathoma ndaigua ndaigua atĩ Jehova no aromia ngoro ya Firaũni rĩngĩ. Alalalala. Mũthiro wa nduma. Nĩ twarĩkania na mũthiro wa ngi. Ngi icio ciahurutirwo ihuruta rĩmwe tu. Ngai atũmire kũgĩe na rũhuho, rũgĩũka rũkĩhata ngi ciothe, cigĩtwarwo iria-inĩ itune na igĩthira. Ũguo nĩguo thũ ciaku ikaninwo na mũthenya ũcio. Koguo wĩhoke tu Ngai. Thoma kiugo gĩkĩ na wone mawĩko ma Ngai, atĩ ndũbatiĩ kũmakio nĩ thũ ciaku, ndũbatiĩ kũmakio nĩ maũndũ marĩa ũragerera, ndũbatiĩ kũmakio nĩ mathĩna marĩa ũragerera. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, mũthenya ũmwe tu nĩ mũiganu Ngai agarũranie maũndũ maku mothe. Nĩ wona ngi icio ciarĩa bũrũri mũgima? Na within kũhoya tu Ngai ũguo rũhuho ruoka, na rwahuruta, yani nĩ ta gũtarĩ kwagĩa kĩndũ ta, yani nĩ ta gũtarĩ kwagĩa kĩndũ ta gĩtwa ngi thĩinĩ, ngigĩ icio thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri. Koguo maũndũ marĩa mothe ũragerera, Ngai kũmanina, yani Ngai gũkwehereria ũndũ ũcio wĩ kĩrĩma kĩnene mũno harĩ we, ũndũ ũcio ũgũtindĩkĩte, ũndũ ũcio ũkũgiĩte, ũndũ ũcio ũtũmĩte ngoro yaku ĩritũhe, nĩ mũthenya ũcio ũmwe tu. Bata no kwĩhoka Ngai, bata no kũmũhoya, bata nĩ gũikara njĩra-inĩ cia Ngai. Tũthiĩ mũthiro wa nduma. Ningĩ Jehova akĩra Musa atĩrĩrĩ, tambũrũkia guoko gwaku ũroretie igũrũ matu-inĩ, nĩgetha nduma ĩiyũre bũrũri wa Misiri, nduma ĩngĩ nduma ĩngĩhutĩka, nduma ũngĩhutia ũguo. Nĩ ũndũ ũcio, Musa agĩtambũrũkia guoko akũroretie igũrũ matu-inĩ, nayo nduma nene ĩkĩiyũra bũrũri wa Misiri mĩthenya ĩtatũ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩahotire kuona ũrĩa ũrĩa ũngĩ kana oime gwake handũ ha mĩthenya ĩtatũ. 3 days nduma ũngĩhutia ũguo, gũtirĩ handũ ona ha mũndũ ona ũmwe angĩahotire gũthiĩ. No andũ a Isiraeli othe kũrĩa maikaraga kwarĩ na ũtheri, nĩ kwarĩ na ũkũrani, ciana cia Ngai. Na nĩkĩo gũtuĩkaga we ũmenyete ma, reke mũtũrĩre waku ũkorwo wĩ ngũrani mũno na handũ aya, na kũrĩ andũ aya angĩ matarĩ maragĩa na ũtheri ũcio wa Ngai. Ti kuga ti ciana cia Ngai nĩ ciana cia Ngai, but kwĩna ngũrani nene mũno mũno yaku nao. Yaku nĩ atĩ we nĩ ũĩ Ngai, we nĩ ũĩ mawĩko make, na we nĩ wĩkaga kũringana na kiugo kĩa Ngai. No nĩ ciana cia Ngai, no matirĩ Ngai, yani matirĩ maramũmenya ta ũrĩa ũmũmenyete. Koguo nĩkĩo kwarĩ na ngũrani ya ciana cia Misiri na ciana cia Isiraeli. Tondũ aya a Isiraeli ona ti ciana, bũrũri ũyũ wa Misiri na ciana cia Isiraeli. Bũrũri ũyũ wa Misiri nĩ metukanĩtie in a way, nĩ marĩ na ngai ciao. Na nĩkĩo ũrona atĩ Musa akĩringa kĩama onao nĩ maringaga kĩao na gĩgekĩka. Ningĩ Firaũni agĩĩta Musa akĩmwĩra atĩrĩ, Thiĩ mũkahoe Jehova, o na atumia anyu na ciana ciao no mathiĩ na inyuĩ, no rĩrĩ, mũtige ndũũru cianyu cia mbũri na cia ng'ombe. No Musa akĩmwĩra atĩrĩ, No nginya ũtwĩtĩkĩrie tũkarutĩre Jehova Ngai witũ magongona na maruta ma njino. Ũhiũ witũ no nginya tũthiĩ naguo, gũtirĩ o na ihũgũ tũgũtiga na thutha. Ihũngũ tũgũtiga o na thutha. No nginya tũthiĩ ĩmwe, no nginya tũhũthĩre imwe ciacio tũkĩhoya Jehova Ngai witũ. Na tũngĩmenya nĩ irĩkũ irabatarania mahoya-inĩ nginya tũkinye kuo. No Jehova akĩũmia ngoro ya Firaũni, nake akĩrega kũmarekereria mathiĩ. Firaũni akĩĩra Musa atĩrĩ, Uma! Njeherera! Wĩmenyerere ndũkanoke mbere yakwa rĩngĩ. Mũthenya ũrĩa ũkoona ũthiũ wakwa, no gũkua ũgaakua. Musa akĩmũcookeria atĩrĩ, O ta ũguo woiga, ndigoka mbere yaku rĩngĩ. Amen. Hau nĩho tũgũkinyia kiugo kĩa Ngai. Hau nĩho tũgũkinyia kiugo kĩa Ngai. Atĩ Firaũni nĩ amũingata. Na amũingata nĩkĩ? Tondũ ndekwendaga makue mahiũ. Na nĩ waigua mathiĩ kũrutĩra Ngai magongona, magĩthiĩ kũmũrutĩra magongona nakĩ? Na kuma kĩambĩrĩria Ngai arera Firaũni atĩ, rekereria andũ akwa mathiĩ, makandutĩre magongona ma njino mĩthenya ĩtatũ kĩrĩma-inĩ. No nĩ waigua Firaũni nĩ no mũgĩthiĩ na ciana cianyu na indo na anake acio na yani thiĩi no mũndigĩre mbũri, ng'ombe like ndũru cianyu, rũru rwanyu mũrũtige gũkũ, inyuĩ mũthiĩ mũrũtige no nĩ marega. No kiugo kĩrĩa ngwendaga gũtiga nakĩo nĩ atĩrĩrĩ, tũtuĩke nginya niĩ mwenyewe, tũtuĩke andũ a kwĩhoka Ngai, tũtuĩke andũ a kũmatha ũthiũ wa Ngai na gũikara na mĩthiĩre ya Ngai, na tũtuĩke andũ a kwĩnyihagĩria Ngai, na ithuĩ tũmenyete ma, reke tũtuĩke tawa harĩ andũ arĩa angĩ matoĩ. Andũ arĩa angĩ matarĩ maramenya, matarĩ maragĩa na ũtaũku ũyũ wa kiugo, reke tũtuĩke tawa, reke tũtuĩke a gũteithania. Niĩ ngĩthoma kiugo gĩkĩ rĩ, ti kũrĩa atĩ niĩ njũĩ Bibilia mũno, no ona ndiĩkĩte theology, ti atĩ ndĩ mũgĩ mũno, but gatawa kau, that ka light uko nako hata kama kanatoshana hivi, Ona ũngĩkorwo kaũtheri karĩa wĩnako nĩ kanini ũguo, mũrĩkĩra arĩa angĩ nĩgetha mone. Tiga gũikara nako gatikahore, tiga gũikara nako tu we wĩ iki, hapana. Mulikia wengine nĩgetha onao matuĩke a kũmenya Ngai, nĩgetha mone ohoo kumbe ũũ tiguo gũbatiĩ. Ta rĩu rĩ, kiugo gĩkĩ rĩ, ũgĩgĩthoma rĩ, kwĩna andũ aringi a ciama. Na ma biũ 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 maringaga ciama similar ta cia Ngai. Na nĩ twathoma na inyuĩ muona atĩ aringi aya a ciama maringaga kĩama gĩgekĩka. Na nĩ waigua matirĩ mwena wa Ngai, nĩ ago na aragũri. Koguo rĩ, ciana cia Ngai iria citoĩ maũndũ maya kwa ngoma no mekĩke rĩ, kana kũrĩ andũ aya aya matarĩ mwena wa Ngai no mangĩmenya atĩa ũngĩkorwo mũndũ ndangĩthoma kiugo gĩkĩ one nĩ kũrĩ ngũrani. Nĩkĩo ndĩrauga kaũtheri kau kau wĩnako kanini mũrĩkĩra arĩa angĩ nĩgetha nĩgetha ciana cia Ngai itikore. Ona wateithia muoyo ũmwe, ona wateithia muoyo ũmwe tu, just one soul, ona ũkorwo YouTube channel ĩno yakwa ĩna mũndũ ũmwe tu, just mũndũ ũmwe tu ũrona kiugo gĩkĩ na mũtũrĩre wake ũcenjie, kĩu nĩkĩo gĩkeno. Gĩkeno ti atĩ nĩ kuona viewers mirioni ĩmwe, aca. Muoyo ũmwe tu ũhonoke, amenye Ngai, amenye na nĩma kũrĩa ndĩrathiĩ nĩ ndĩrahĩngĩcagwo, kĩu nĩkĩo gĩkeno. Na hau nĩho ngũmũtigĩra mũthenya wa ũmũthĩ nginya mũthenya ũcio ũngĩ. Bye bye.